Tabarĩra ĩno ya gũthomithia andũ arĩa marĩ na iheo ta cia wũini, mathako ma ngerekano na marebeta nĩ yambĩrĩirie cukuru-inĩ wa sekondarĩ wa Kĩrwara, kũrĩa andũ makĩria ma 100 matanyĩte gũteithĩka. Sana ithuĩ wasanii arĩa tũreyũkĩrĩria nĩ tũkoragwo na challenges nyingĩ mũno. Kwambĩrĩria harĩa thĩ kwanja mũno hĩndĩ ya recording nĩ tũkona mũndũ nĩ ũkaga ũgatunga rwĩmbo rwaku wega, ũkaruharĩria wega, no hakinya rĩu ũhoro wa studio nĩ ũtukanagĩrwo mũno, ũgũthiĩ nakũ ũkwanjia atĩa mbia iria ũretio, ũgakora mũndũ ena kĩheo nĩ kĩrorĩra. Ũũ nĩ thutha wa thirikari nene kwambĩrĩria waki wa studio ĩrĩa ĩrahũthĩra mũigana wa ciringi mirioni 25 ĩrĩa ĩrĩhũthagĩrwo nĩ andũ arĩa meigua na maũthĩ ma iheo cia wũini kana gũthaka mathako ma ngerekano. Ũrĩngĩra mbeũ njĩthĩ nĩ atĩ mena kanya kega mũno rĩu ga gũtũma iheo ciao ikũre, nĩ tondũ nĩ tũthondekeirwo studio gũgatanga na maũndũ ma ũtungi na ũkinyanĩria wa rwĩmbo nĩ ũhũthĩte, nĩ tondũ rĩu wĩna kanya kega ga gũthiĩ studio na wĩke wĩra waku. Tabarĩra ĩno ĩratwarithio na mbere nĩ rũhonge rwa ũthondeki wa thenema gũkũ bũrũri-inĩ, makiuga marathiũrũrũka kaunti ciothe kũrĩa gwakĩtwo studio mashinani. Na kĩitũ to maka mũndũ andĩkwo wĩra wa tai, rĩu kwĩna njĩra nyingĩ mũno tũgĩtũmĩra technology ũrĩa mũndũ angĩhota gũthũkũma mbeca ciake. Ta rĩu ngĩrora mwanake wĩtagwo Stano nĩ athũkũma mbeca nyingĩ mũno gũtũma products ciake kũrĩa wa Viusasa na andũ makona. Ona gũkĩrĩ ũguo andũ ethĩ nĩ morĩtie thirikari kũhũrana kaimana na ũici wa nyĩmbo na thenema nĩguo ene acio magateithĩka na thithino yao, kuona aingĩ makoragwo maroretie mwĩhoko wao hau. Na gũkũ Gatanga nĩ tũgũthondeka kĩndũ kĩretwo sacco ya inyuothe gũkũ gwitũ Gatanga, nĩguo mũndũ aruta product yake tũkahota kũmĩ-patent, nĩ megũka gũthomithio copyright na intellectual property rights. Twĩna gĩthomo kĩu gĩgũthomithio nĩ Presidential Commission on Music na meta yare, nĩguo mũndũ aruta rwĩmbo rwake wanyitwo ũkĩhũra rwĩmbo rwa mũndũ na ndwĩtĩkĩrĩtio ũkanyitwo. Hoya wana Kenya macapoti aini na njĩra nene, magũre nyĩmbo ciao kuma kũrĩ ene nyĩmbo, matige kũgũra nyĩmbo ciao kuma kũrĩ andũ arĩa maiyaga nyĩmbo citũ. Teamwork nĩ wakaga. Niĩ ngenda kuga mbeũ njĩthĩ ndamũthaitha mũkĩre na mũndũ kaũndũ karĩa nako nĩ athiĩ gũconoka kanĩrĩre bora gakorwo nĩ kaũndũ kena ũteithio. Mathomo maya makarĩka Juma ĩno yũkĩte, andũ ethĩ makĩũrio meyumĩrie kwa wũingĩ. Thirikari ĩthiĩte na mbere gũtigĩrĩra nĩ yathomithia mbeũ njĩthĩ ũrĩa mangĩhũthĩra na kũrutithia taranda ciao wĩra, rĩtana inene rĩgĩikio kũrĩ andũ othe kwaga gũkomereria iheo ciao. Ngĩribotera Inooro TV kuma Kĩrwara, Gatanga, kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnothia.